migomo uria ingihete cukuru tukaigwa ni cia cinwo ciana ni ciwainukire iyo ni hathara kuri muciari mutugo wa ciana cie thukuru ubatie gukorwo uhana atia itemi ria muciari riha itemi ria kuwe society we community onawe riha no ubacetie no uhitetie maundu ma githomo kama wa Kang'ethe ndemaria maitherane itari na mugeni utaukeirwo ni uhoro wa githomo kwa miaka mingi na nikio studio turi na Liz Wanyoike oho utakundeithiriria na ciuria kana mawoni tondu we niwe muciari we niwe mureri we niwe muthomithia we niwe utindaga na ciana ici namba yakwa SMS studio ni 22488 Liz Wanyoike ni murugamiriri wa thukuru ya college etago NIBS ikoragwo goko muciĩ wa Nairobi. Liz Wanyoike geitheka na karibu sana Inooro TV. Nidageitheka na nidakena muno ni gukorwo ndi guku. Niguo. Wa mbere nyambe ngeithie mwiroreri o haria hothe ari na aria mena opportunity tarutwo na my ex students na aciari na andu acio othe aria tugurutanagia wira nao uria ndutaga wa mithemba mingi ndamugeithia muno rau ni ndakihetwo kamwanya gaka tuke tukiarie makirio horo wa ciana citu tondu yo empowering youth is my speciality. Asante sana na karibu sana. Tereke twaje na uria Njoroge wa Githĩnji atiga anjira ngorie ukiringithania arutwo aria tondu kuri na miaka mingi ya uthomithania urutete wira ihinda iraya turingithaniria arutwo tene na ariu aria maraingira manaingira makoima na aria maraingira magithomaga. Hatiri comparison. On the Syria, especially on a magioka colleges and universities, there's a very visible difference. Tell we get your horror, Alutuaria getting now. Niate mena mauduma get very strange. To do one, I get Maroka or Magatonia or on a matakarete sume igire. Atene ado manyite fagi na no jokerere ma principals ma high schools ate no muhaka you have to do something. It is rampant maudubashoni maige na nie ciana nyingi sigata gwathukuru igaragirio kuri ande ngigeria kuma council na ni hinya muno kogwo ni wega muno mutike mo vigilant tondu ciana icio ciambiriria hau gutiga ona mathi universities na colleges it is very difficult kogwo kimi kindu kimwe kira gitumite muno makiria makorwo matiramaka tondu jiramenya ni jaritie muno horo a parenting muno kama na ndwaragia kure gwothe ndathi makanitha iri ndathi micemani jeka ate tondu kiria kitumite tukorwo tukureri nigetha tukurania na ciana citu nigetha tucihe a good opportunity riu ni gukiona ciana imwe ukona ona ti ciana ironeka ta ireretwo na njira iho tondu mambire magitonio muno ningi ciana nyingi riu ni tuge 60% are from young mothers. Young mothers, yes, young parents. So young parents ado marry in their 40s. Ebi ni omara hesiana. Tondu ni ciana ire ciageciarirwo 2000 riu guka na gukuri tondu acio nio ehire muno. Matirenda githomo, matirenda kuruta wira, matirenda atia ni ukona gukiri na aria ega ni ndikuga ni in fact na ara mokaga NIBS technical ni mamenyaga moka ku ni ko makinyete stage gine to ni makumenyeka. Haya wagweta horo wa drugs. Drugs tene gutiari dawa toria kuri riu itiari kuo but very selected areas na ni andu anini. Haya riu haha drugs ire no ine hagira mundu etagwa administration kana thirikari ni muciari ti thirikari kiambiriria ini mwana ucio nigetha tondu kaingi ari primary ikoragwo na muciari tigara magithia boarding na ni anini ri muciari ni ahota kwaria nake na mwana wake sararuku muciari na ikaraga kimutarageria ona ndukumwira tari kumuiga haha metha-ini wa mwira reke twarie ona ta kumwira reke twarie ri muciari ni agirirwo ni gukorwo agituika a very good example kuri mwana wake athuri aingi tondu athuri nio makikoragwo na freedom ucio ni uria makihuana tigwitua nio makomena freedom ya guthie maiko magithie nja tari ungithie bai ni ciothe guku
ni ukiona ungikeingira ri utiga hikia ya nini ara mariu marakiguriro njohi na aria angi maragika atiri riu acio ndio maroka meci ri ni ukurora ukona uria mundu ri haria na muciba njohi ri ena twana na ringi ri ni ukuinuka ciana icio cie mucie tondu ringi wambiririo thaa 8 ta weekend riu ri akana baba ni okanyuite akimenya uri wa njohi ni uriku aiko mucoke ni mukurwa mami na baba riu ni uguka mwambie gucokaniria kurwa ucio ni undu ungi muciari gucambagio uri ungi kuri uri ungi kera gatigana na thoguo rikaria nyirio ihitire na rangi me hau kabera riu ara makirehete ciana icio riu akumagio ni kwa mokite rizo yake preparatory riu ora nikio nguthiaga hau ngauga atiriri kire gatumire hingure thukuru eno na nibs ni ra do very well, there was no need no riu ni nderorera ciana ici cie gukuri ngona thina ni waciari ndona thina ni waciari ngecira atiriri ingioya ono korwo no anini ri aciari 500 ri thiteingi ingioya aciari ta acio ri marehe ciana ri nao arutani akwa nara marora magakorwo mama busabite pio riria turaire irio riria turathaka riria tureka atia makama observe wajanie na kana riu no aciari ri tondu turase tufiu ri riu ni kumetaga turimetaga tutakuga mwana tukaheana maundu maria turona ciana icio ikigerera we umenya ni wakuwe hau kana ti wakuwe hau okorwo ni mwana mugiti ni ukona mwana cio mugiti ni tukumwona akiogita tura tungi okorwo ni mwana we guoya ni tukumenya mwana waku ni very timid, you need to maybe urwagio ni gwika ni getha ngidaga kibithinduro muno tona bithinduro yo ti njega okorwo ni mwana uyu ni ari na tundu areka fani tundu fani tondu riu mwana mesari 6 na 7 yugo ritihi ni tumwe tuhwi tutu tugicokaga riu matigikinyite tutikiri nacio tutiri na 8 tukinyitie 7 acio riu 7 airitu na anake riu acio no tukarora even more tukamenya riu magithie itiri riu ndoine makigimarire ne ha tondu ne gukoretwo tutara ugitara andu horo woreri ne ha muciari agirwo gukurira mwana maitho biu mwana cio okuma aciarwo na nikio oyo ni ngutaragiria ngauga atiriri muciari mwana agiciarwo akobagia nyina kana ithe aciari yake makiria nyina ni ororaga kana gake ugakora karorete nyina riu ri mwana ucio ri no muthondeke ura mukwenda na you need time dedication na ndiraga matuko maya tirire atene twarekagio guo thina ku tondu wira tari kwira mwana thie na ku ni kuri mahara metaga ndwari oru metaga matu mekora ida ku na nikio muraigwa kwina roto buciana ikiyo ikare po mundu akamenya morage ni tondu mwana ucio ri ni wagiriwe ni gukorwo na muiritu wa wira uria urandika ukamwenda piu na yugaga na thio kigura nguo wagura yaku ya blue ukamugurira green nigetha akumwendane create friendship between you and your house help haya good tondu cio niwe mundu aratigira ciana iriku riu ni kumera uria tairo ni gwika mwana ndagatuike etia kindu akaneo etia akarira getungumania geka atia riu ucio riu nagiriro riu akarorwo na njirere muciari angeka ne ndaigwa rizo wanyoke wagweta principles ndarigo principles marokira ha amathukuru na migo mwena we rira ciana iraingiria bangi thukuru tondu matikinyuaga muthenya umwe rira mathia utingire kai singiragirio ku they should be more vigilant tondu riu ri unengereto ciana othe ngaithi tukigeragia kuria nibs gutuika vigilant na ni aruto makirie na ni andu agimai high school na ciana icio nira ciagwo ni gukure mundu akure mwake nda kuga drugs ni mwe ciindo iria iracocera ciana gucina cukuru it is rampant na mwana ri kwenja riu meka guguo kindu peer pressure riu aya manyuite na aya matanyuite ri aya matikwenda kuona ninge peer pressure ni kindu gitumaga ndukwenda kuona we
tai utari totareka uguo totaranyitanira na ringi tawe mukigu tawe uguo tawe kimore tawe ki oniguo metago hari kaundu ndirenda kuga we ndukwenda kuonwo ati wikiguoya wiki tondu wona miaka yaku ndigitikiritie gukikorwo wi maundu macio koguo peer pressure ona kuri andu agimari no ikihagira haha hari ciana it is very very serious niyo gutuma maundu maingi mathuke ni tondu wa influence tondu rira thukuru yothe ikuhana uguo no menya ariega makoragwo na guku thuthai makoragwo me victims kuri na makoragwo matongoretie haha mbere na nikio kugaga atiriri nigetha murutwo o wothe akorwo magika maundu macio matagwitigira gitumi niki there is a reason ciana citu nitwasi overprotected makiprotectwo kura muci ati matikahurwo makiprotectwo thukuru matingihutio na ri me primary hau niho marungathirwo mikiria to niho twahurwo na rura na no yona kuhurwo na hurwo kaneganira guoko kahurwo guo kahura na cihe ikahurwo na guoko thuthari ni ciatumaga instiraga a bit of discipline riu gutihuranago riu kwaga kuhurano ri ciana icio ni ikimenya their rights zemenya their rights ri the impunity gikatia ikiingira nayo thirikari ni ikama protect ati mwana na nginyitwa kinywa bangi ona soronga ni abukite kigeranio no ageka na okagweka thukuru eriku thukuru royo riu ri ukona atiriri overprotection ya thirikari ri ona ni iratuma tondu ciana ici ri ithitirathire micii iheranirire kukurio iherariku ri aciari niyo maraherithia koguo ri oguo ciana ni kwagiriwe ni thirikari ri ni gwekera kaundu kau gakuga atiriri wona wanyitwo gicina kana unyite bangi kana ugekiruka blacklist wewe wika wewe mwana ucio na warutani matuike vigilant muno makageria kumenya tondu riu ona mwena I think mutiria gitikirari mwena right ya kumutwara thia gathimo ambiria gukana tondu manyuaga magakoma mari soba ni akururwo thakame goyoragia atiriri Lizo Wanyoike niki ikoge githi na mbere mecire-ini ma mwana wi form 2 mwana wi form 3 form 4 ona hi mwana we mwaka wa mbere wa college niki ikoge thina mbere mecire ni mao aria mararerwo riu ri they think they own the world mutio ndongimeka urakimeka tane ithu twa discipline ngo ni kuhurwo iboko na misarisha ni naruko karingo riu aya ri mamu anyi ndakuhura baba anyi ndakuhutia mwena TV ya na DSTV murona indo ciothe iri cicikiria ciana nyingi irona mabisa macio ma athungu uria athungu mabehaveaga na nie ndanaria ngauga atiriri ni maturi miaka magana maya thutha wa America kana Britain ni tondu mwana ungirora America ri mwana akinyia miaka 18 ri akoragwo ari free oguo kionaga moka university na college me free no ri freedom yake ni athukome mbeca ciake okoni ukendwa ikara muciari he a contribute na contribute mbeca ciake to ni machua ri kwoguo ingi ni kuma maumaga now aya mengi me gukurwa grades ri matigiragio maguthia outing ri mathia makanywa njohi aingi ao tondu ri ndoraga investigations ikoragwo TV ni twana twa 16 na ni matiaga ringi ona makagia ndai tondu friendship yao ona mutiari ri ona we form 1 ri ni ukurehe boyfriend muci kwanyu ukera mamini na mukera na mugathie bedroom yanyu mutinde ku ati mukiona TV ni culture yako ni culture ya kugena boyfriend to them na au morehe muci ri gucera ri na muingire room ni getha mukihera hau mukirorera TV mugakirora TV kuria nyumba ya muciari ni maikoragwo magithomithitio ni makoragwo magithomithitio better riu culture yao ri it's more advanced than ours tondu how no ona kugienda ni magiaga muno maria 15 16 na 14 na mundu agienda unetikagirio ona no etikirio akinyie miake wa hike ona kwe makihikaga maria 14 nigetha meke ati ri kwoguo ri ona meka ati rimwe 1 unginyitwo ukiria umorestite mwana wa under 18 ri
nyokoho na okoho maisha koguo anake andu bekora ya kuyikaga atiriri akinyita mwana ejiri athia murepure mundu uraripa na ni mundu kiogo tikiega amuraga ri ligwaria raizaga hote by dad riu kugoro nginya murage tondu aguthie kuho maisha ni tondu riu amuraga nine wiro anie beira no ngotiro no mo escapeaga munia nini muno ma escape manyitagwo riu ri tigai kwegerekania mwara TV cio muno na mathukuru mara behave tutire turakinya hau acha no turi o Afrika na githomo kiu ni kuriho kirarihwo inyu mutirari hakindu ni kindu kinini muno murariha na facilities kwa ni there is no comparison. Okay, riu ri mwana we witu tondu form 1 maticinaga nona maikira riu mbokaga riu mabage hau ni makao mari arutwo ari tondu githoma thoma uguo ri urakora ati pressure cia moko ciegeranio mekaga riu iria cimateithagia na ringi ona gukata kwa units igakora neira macocera mwana wa fati gukora giciria kia cukuru ungimutara korwo maidi yake ina kana ona ira muciari wake nigetha mwana ukahwaini amwire mwana riri akamenya ati maisha ndagutura ri teenager ri no akarealize mwana riri akamenya for sure tondu ri mwarimu ni ndigagwo atiriri andu aya ri mari mona mundu very successful urathia gitugo gakabara kana onyuite bangi na ndari wira na ndari ki agatuika soka agatuika aga succeed ni magiro ni kwirwa atiriri this stage of gukoro ina miaka eno ya utini ri it is very short. Now every stage has its that is a season. We high school in a season yo icokagiro no mundu wanywa bagi kana warwara no magicoka form 1 mathome ringi woka college ri miaka yo 3 ri kana na university ri iyo nayo yathira ri ni kimera kingi na kimera kiu giathira riu giki kingi kia riu no kwivanga umenya kana kwamba kuhikania kana kwamba kwetha wira kana kwamba gwika atia but from school when you are all in school those seasons na ona riri urakura tariu rira ubari riu atiwa ejire younger brothers ri they look up to you you don't look up down to them yes koguo rira ciana ikamenya ati life is not static ati life moves and then to a more serious dangerous area of work parenthood na riu kurera ciana niguo ya parenthood ni agacenjia kwanyu ni kuri boarding ni kuri okay na ni kuri mainukaga aingi mao makoragwo hostels actually the majority they are in hostels ungimarora andu acio eri uyu urathoma agakako macukuru no urathoma kainuka kwao kana kuria hia kigeto na muciari okay toginya makone ya gwaku we but ukirona cukuru tondu cukuru kihana uguo ri undu ucio atia tondu kwina andu marenda kithia boarding ithire ithweri ni nyonaga andu mari aitu ari me boarding ri of course we are restricted they are restricted more than yame hostels tondu ndungigikoma how boarding irathigithie na mbere no makothie kirathi ndungemiss no ni tuthia gwika mucako yani tuthia kurora kana kuri mundu kitoro yagichat kana oguo kugutara no riu na kuujari tutiri na control na riu guku ri tondu tutikimahingagirira ta ciana ri mundu ni aritwa igire 9:30 riu niguo gate hingagwo magioka hara gate ni ri ni macachagwo teko ni marehe njohi kana ni marehe bangi kana ni marehe arata no nyita riu koguo ri they are more controlled not at high school they are free ni ado free weekend no riu ri no kireto makontroraga arutwo meothe na kiori ni kwaga kwa ni at class attendance you have to attend the 3 sessions leo talikura ina musako tondu ithe jakura ciana cio ria tuthumbura icio cia decade 2000 ni magotira ro uguo riu ri mundu riu arutani ndamahire target irathi gethie kirathi gikoro kina 95% attendance ni one of their ida tumahete riu koguo ri
attendance ona we na kuure rara kuri orarire no mhaka weke no mhaka oke mathaa macio manana ndimahete maguthoma. Now if you don't do that no mhaka uga cover up mathaa macio na ugitira no mhaka ugakorwo reportete the reasons why ugukorwo tari kirathi. Okay marora ri no wina stress uyo we boarding no yo reikaria no uyo kuikaria ithitio riu theithi uyo rauma kwao etugwita kwao uyo riu athie kuria njari kuu tikuo horo kiri ti horo munene eto ndiru andushe benda freedom no reke gwire ni rendeketie kuona ri among the over 5,000 students we have in this campus ri 95% are good students. No iwa ka 5% jacio ni andu tahamakiri mayigana magana meri riwo cio ni matohega stress kile ma stress gucocera ni todo the rules have put in place today na ni cia kumateithia ti cia gwiteithia ri ni mateithĩtie mũno koguo ri kuri ona ingi no mhaka wike nyamu iho cietagwo CAT no mhaka wike mocks na riu geka final exams getha wike external exam na external exam getha uke kuria wikire govia graduation ri no mhaka ukorwo wikite icingi ciothe no kahituka wagwa ni ugacokera riu icio ni ciitumaga riu ringi to book mundu akorwo ni qualified ko book the final exam koguo mutaratara ucio niguo mutaratara wagio gukorwo kihuthuro kundu guothe. Haya wita muthomithania wa miaka mingi na investor maundu ni magithomo rizo nyike no wendekithia boarding cithire andu mathomagire mucii kuri aciari yake ndire ikara thi seriously tondu na ni ndiona makwa ndire ikara gwiciria uguo muno no wega tondu riri day schools ni cia arutwo mathia date ni makoragwo mari makifiri some kind of inferiority complex ni mafiraga ta mari tamethi muno ni makaga ku perform ona ni njiraga ma principals mamwe magatwitaga ta tukamahe motivation yati no hitukire o hari ori oko wina batana githomo na wina batana ku progress koguo ri boarding tene hindi itu ciari njega ndio kada kiuga ciari njega tondu cia turutaga thina ini ndu igwitu twakomaga thi teirini makoma teirini komaga taru my brother ngo twarwaga nake muno ri riu tuigwo riri ngo twararaga tukirwa now the boarding ni ugo ikoraga tada ni for the first time gukomaga tada de nyiki ndikariganirwo ni ria ndathire gatanda kahuhia ngero kiu ni giaku gitanda we wika ni twataraga tugianaga na my brothers na kotwa okay toiketio karumu kamwe tukome boarding mwana ni gwe comfortable gukira urathoma o inene kurire rucinene kurire gwicire tiriri undu wothe no kumenyera kama gugiko no ndwikaga ri wikaga ri ona yo ina advantage tondu ruri oguo maruga tiri ciana iciri ni irathukania muno ciathi mwana wari mwega githi high school akainuka muciari kindu kiuru muno ni tondu riu introduce to bengi na to bank bangi na iringi koguo ri nie no nyoneta kugikorwo kuri kwega na cio thukuru ciothe ituo uniform ikorwo i properly done eto ndio isi cia de niona gore ikorwo ikihana ona itire imwe itire guku gutire kindu ni tiri-ini macimeki uguo tondu wacio conditions cia day school itumaga mage ku perform eto ni marona tari ura ekwa muci no gwa guthia kore guku day. So I am half no to igisejo na isejo fiore to gukimenyera to gukimenyera no kugete horo wa riri nigetha tuthigwo tuhumukite uhoro wa ati kugutara ciana nego taraga ni gukena makomete mundu cira koma muthenya ri ukamukora torori no kaigere mwe ni to suspect ugiona mundu gukoma kiroko agakoma ugathuka mukora murigitini wikio raikio jane ara magithiaga kuori muno ciana gathina kugo ni anindaga counseling na etondu agitaririe kigitumaga kobe muthenya na why aragikomire on time tondu riu makiria irio mari
mari ajo 7 ri koguo hari na there is still something that mwana cio rakoma muno nakio either ni murwaru no ni tiri mundu ekwenda condition ya kurwara ndui ni tukiragwo nigetha tukimuhe special treatment no ri mundu mugima kimwana ria kina hinya muno ri ndagio no korwa gikoma beyond after 6. That is not allowed. Aya, good. Gwe ciana cirehaga mako wa cukuru mathina mako ikarehera ciana ici ingi kana rĩngĩ maũndũ marĩa araunire kwao hwaĩ maranageria tariu harĩ kamwe kerigĩte gũkũ kũrĩ niĩ ndatukorire hau outside my office makirĩra kamwe nĩko karĩraga mũno na kwaga kangĩ rĩu nĩko gaikoragwo kamũnyitĩrĩire atige kũrĩra rĩu oka akiuga atĩrĩrĩ brother ya nyina rĩ rĩrĩa nyina tarĩkuo nĩamũrĩpaga rĩu nĩokire boarding rĩu ũhoro ũcio ndũrĩ wamũthira rĩu nera nyina rĩ nyina akamwĩra nĩ maheni atige kũhenania nĩũrahenania ona tarĩu athiĩ rĩrĩa tũhingĩte ciumia 2 rĩ mũndũ ũcio nĩ wamwandamaga na nyina ndamũragia rĩu anjũragia atĩrĩu rĩ niĩ ndamũragia mwana ũcio ngiuga narĩko nihote gũikara na mwana ũyũ hĩndĩ ya holidays tondũ rĩrĩ nĩ arĩraga mũno ona kĩrathi-inĩ hata gũikoragwo athikĩrĩirie acoke ambĩrĩrie gũita maithori rĩu that's just one example nĩ maragia na their peers no ithuĩ tũkoragwo na a very strong counselor na gũthiĩ kũu kwa counseling nĩ voluntary nĩ kwa bata mũno nĩ voluntary either nĩ tũkona another dean of students wĩtagwo Mr. Baraza who is very very keen amenyaga na nĩ amenyaga kũmenya na rĩu mathondekeirwo ka nyam ka Google I don't know hana tawe digital muno tukamake ni tori kinya hau rĩu ratega nĩ ndacenjirie no kĩrĩa icio itakoragwo no Facebook icio nĩ itakoragwo no gũkũ kũngĩ mĩtambo ĩno ngĩgona yothe rĩu rĩ koguo mũndũ athiaga hau ona ũtarĩte mwarimũ kandĩka koguo our anti-defender nĩ akoragwo na a lot of work in fact ni full time mwana akandĩka kaũndũ karamũthumbũra akauga nĩ akwenda ũka kũmuona na nĩ twakanso mũrutwo ũcio tuona thĩna kwĩ mũciari rĩ tũgeta mũciari rĩu tũgacoka tũkamaiga hau marĩ erĩ na it has worked wonders. Good. Haya. Hena twakanso aciari rĩu na nĩho thĩna ũrĩ it has worked wonders. Hena kĩũria kĩroka haha Lizo anyeke kĩa rĩrĩ nĩ kũririkana ĩkũrarĩ gĩthũngũri anake marathiĩte kwa irĩtu na horo ũcio ndũnarĩkĩrĩra wega tondũ harĩ mwanake angora ũrakuire rĩu nĩ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ ciana ici ina a lot of impunity rĩu na kwĩenda na kwenda adventure matakũhota kwa accomplish rĩu kũiguaga nĩgetha tarĩu ko nĩ ma succeed rĩ gũkũ aya angĩ mangĩkaithe matigũthiĩ gwĩtĩra aya angĩ makoneka rĩu atĩ arĩa nĩ njamba nĩ ithuĩ twĩ njamba tũingĩra cukuru ya irĩtu na tũgathiĩ kuo rĩu nao magĩkorire ũru tito ndaigua mũhũri no hau nĩ ndĩrona kũhũra mwana ũcio rĩ nĩo mamũhũria kana nĩ arĩa mokire ngwĩciria ũhoro ũcio nĩ ũrathuthurio makĩria kũmenya kĩno woragire mwana kũragana ti kwega no kũhũra mwana nginya akoragwo rĩ na nĩ andũ rĩ I think andũ society ĩna ũndũ we ũngiuga wayo harĩ maũndũ maya tondũ rĩu harĩ mũndũ ũngĩ ũrakuĩtwo nĩ bodaboda ndiũĩ kana nĩ inyuĩ mũraragia arakuĩtwo nĩ agakuo ni bodaboda akinya harĩa destination ri tiakĩrĩhe akauga nĩ ariganĩrwo nĩ pin number akiuga nĩ ariganĩrwo na nĩ ariganĩrwo yarai mũrĩu nĩ aranyuĩte nĩ ndona nake ndarakĩhũrirwo arakua anga nĩ nakuo Naivasha rĩu rĩ mũhũrani ũyũ nĩ ũndũ wa 50 bob kana 100 bob rĩ kũraga mũndũ rĩ no na andũ mena thĩna na thirikari nĩ kwenda nĩ rekire wega nĩ kweheria curfew tondũ andũ nĩ maratindĩkĩtwo handũ ona stress cikaingĩha na rĩu stress tiateire tarĩu okorwo nĩ ithuĩ rĩa twahingire rĩ niĩ ona ndirarĩ na stress gũkĩra arutani acio twatũmire nja ndarĩ na stress tondũ loans tũtihota kũrĩha rĩu nĩguo mokire ngĩmera atĩrĩrĩ mũramenya nĩ arutwo aya matwandĩkĩte wĩra aya muonaga mũtindaga mũkĩona atĩ tarĩ kũmũhũrĩrĩria tũmũhũragĩria mamathomithie rĩu acio nĩo rĩu andũ rĩ nĩ matuĩkĩte very edgy
on mbere ya corona maundu no mari kuo but this time it's even more tondu uria mathina mathi makingagira bururi-ini ri noguo maundu marathi magikaga atia makihitanaga tondu ni ona ndiramoka gwaka office ni undu wa affectwo ni corona ri iu andu marari na tubiashara twao it was working riu no igwa gwe start up another business it is very very difficult tondu ni kuhinga na riu customers kura na riu kumarira pure tourist ko ni tourism ria maragire mabuye matigocoka guka mbeca ikiaga no ni tugukirika thini wa mwathani ndenda tuikerie no riri no kugeta kiboko gicokio cukuru na mucie reke ngwire kuhura ciana no ndu imugaga kiboko kana kuhura mukona tari kuhura utoguo mundu wa boda boda arahurirwo kana muruto ucio arahurirwo ti uguo tene ria twari thukuru ri ithe twahuragwo na rura haha uka turura twirwo ni ndanahura ukaiga guko ukahura ukahe guko kungi ukahura imwana ri ciahuragwo na guko ni ndanahura na muti wa mutamayo riu ri ukaunikaga riu excesses iyo tijaga mwarimu ndegio ni kumenya mubata ni mundu aigue ruo na ndagatuike ki injured ruo gwitore hindi itore tondu gwathoma imwana nene ihe nene nene tondu githomo gitiari gikirire ni ndaihu biu mathomaga na ihe nene nene biu macia arutani macihuraga time nao makahu riu ndi kuroa bara murutwo agacoka gatiga kau gatikio thuruari gikora no cionaga imwe no ndugacigwete marito ndathi gicagi gwitore riu ndore athuri akuru na mwe niboka kunjerera neguo redio tutikomagweta mathomaga na ihe nene ikora na kuhurwo ni kuhurwo na warutani ndio mari tough no riu ri tukihurwo mahura kuhurwo thukuru ri ni uko ni ji kugia no na kiboko gaka kamo mathai kana gacutha geta gwate kiboko kaguo no ngetindo kihura mundu kumura agukwira ka kiria gaka eci tondagirio kamubira ni hoka nyahunyo Yeti kanyamu gacakio uguo. Kau gaka guthari uguo tumoko. Kau gakeruo muno. Nyahunyo ria borithi. Ai ya borithi ni gwekorwo hana. Anyway, akuigwo karuo kanini na takende gucoka office iyo. Ndakaibe, ndakaumie. Kaure. No re buri arutani. Ugahoro ya mugongo ri, omundu agitundaga. Tene arutani ni mahuraga arutwo mundu to mahuraga kinya pese ko tondu no igani mundu nene ni makuhurwo muno but ndeyuri atiriri it instills ona kwa nyumo cie niguo ona mucie ndeyuri atiriri gutire njira ingi cingihũthĩka ku discipline kana go punish mwana by now mutigikimenyete tutigikimenyete gutire kindu wakuwekaga ate skulu no ogo ndakwira utamura no mhaka makingire no mhaka follow rules and regulations na manengagirwo book makoragwo nacio computer ciao uria waga uria wahitia uria uraregenyuka kana ne maikagirio ka office ke hau kana ka durumu mundu ageka riu tugakira mundu uria tukwendeke akaba kandika mahitia make tukamwira riu ukwenda twite aciari kana ukwenda utige agagichuizi gutiga ario tukamura twamuhe warning cigana warning ya gatatu tugeta muciari tukona ucio tihotana nake na ndona ne maiguaga kona no message ni muno atia mwana no acenjie na kwaririo magikara makiaragirio ri ndoi no agima rimwe ni mathiaga ndoi matiko mari na ngoma icio cio 24 hours ndakuri go tondu ni ndanariria mwana akarira kona maririre komariria tu riu ri mararira nike kaina uko dependent wako thio makorire maitho gukurite mwana atirita gota mwana kamura da riweri tunigetha tuye ndugu na dadina nende kukuaga raiji gakari ne gakwa ri ni gutiga gweka uguo hari mundu ngirandu muire handu ndiraragia aratuma message aranjira ki mwana yake ki college na acokete oka mucie agakara arakarite arakara akoya nyathimo ya ithe akaguthithia igatuika into pieces oherwo ndu akanegena agakorwo muru muno riu ri nyiri ona ndaririe ndu othe tondu je kwina ndu angi ona mena thina tu ungiona mwana waku ngeuma mucie athie na ku athie college kana university kana kuria gugithie ri oka mucie mwana urari mwega ukona ni acenjia ri
ukona riu ni eka maundu ta macio ucio areka na ndari amona mbere yori mwana ucio ni abririe kunywa drugs. Okay. Anyita. That is the way to get to know. Ungimenya. Ungena mwana ucio ni acoka mucii na rira ringi murathia nake okwa wi mucii mugathie gukuremithia akauga ndari gutwara mami akarime na kiri. Wona atigwo nyumba ri ndarenda kuheo details ena thina enaguo koguo ri ni wega you have to be observant kuma rira kana kare kanini their behavior gakurite uguo na kindu kingi on hari gatheti ria muraragiriria haria yate we don't want school fees, we want love. Nona ciana icio cia imoravu iyo mucii ri wendo cio waga mucii completely ri mndu ndo makiraga no ari school no ndari hira school fees ndebe tio thome pocket money ciringi ngiri 5 tijiganu mweri mugima kanie ndaheagwo kindi kiria riu mwana ke ucio ri agathia kora angimara heo nyingi karo uguo riu ri nikiorona mauga ati nitumaga meke matugo miuru na muno universities ni mara magathie makambiriria riu gwetha kundu mangiona besha magathie mundu endo tondu kura mucii no inegeneri okwa ni mwanake endo ni muiretu ri akona wendo wa nyina hau na ringi wi riu mwana riu ni makinyite level ya gutuika niyo ona no mako influence arume biu okwa ni mwanake ri okwa ni muiretu aheo love ni mwanake ri riu hau ri to ari oni love mbere yo thiru ndawithie uguo ringi ona aremwo ni kurikia thukuru niguo haya thengio reke tuikirie na tugikagiria Timothy Murage kuma Nyahururu ni atuma message arauga Nyahunyu eruo muno Kamau cover hosepipe cover hosepipe gukira Nyahunyu hosepipe ni kega hosepipe ni kigoro high school ka haya uchogena kirauga atia spare the rod spoil the child. I have been a teacher for 8 years. Kama usikuzi jaribu kuchapa mtoto wenyewe. Kiboko irudi kwa shule. Budi wa Kiapin Investment Limited Korea Kutus. Tunalizi wanyeke ni turashokereria. Haya, good. Thank you. Ni tuthie na mbere na ndereti ya githomo na mitugo ya arutwo na thini wa studio mwiroreri twina Lizi Wanyoike murugamiriri wa thukuru ya college tago NIBS no koretwo wira-ini uyu wa uthomithania miaka mingi undu mwana kuheana motaro na anjiraga niendete muno kwariria aciari aria mararera taithwe kana tiguo aya riu ri ndigwe kororogo gukororete ndona message cionka nyingi muno haha ngirwo ati no ndo ni ungiona ngurorete ngorogo nigetha nyite uri oroiga ni gu concentrate riu andu marauga Kamau ati uguo gukurira andu maitho ati nginya tona tukarira aca Lizi Wanyoike ni tukaritie horo wa riri cukuru ya gomuo ri na gwacinuo ri ha hena andu eri hena mwana na muciari no wagirwo gupanishwo tondu riu ni eri muciari no panishagwo in most cases but tondu mwana ona guthi mucii tigwo marenda no ndira matigira mbere mwarimu ri twathie tutigocina thukuru no reke tuthie no ni ithe tugakwira ria tugucoka amuno tondu tugukirera ciana ici aikoro matirathikiriria uria marero koguo ri mwana ngingatwo mweri umwe ri kana ciumia igere ri no ciari utuika punished mwana muciari they don't kai mara ndia kwa nie makinyete stage wa maroro guo ri ona me college ri ukarigwa atiriri riu nie thiaga ngamariria riu hakuhi kwenda kurira ngimuria atiriri riu hihi ni mwe nie tini murathomera na mutirathomera mamu wanyu na ndirathomera baba wanyu ni wewe mwene urethomera ni ure cienda ukorwo kwa mucii kwanyu mucii okwa ni mwanake wa miaka 25 inukage kwanyu mucii tondu ni waremirwo ni guthoma wanyure bangi nduri wira mundu ngikwandika wira ni waririkana ati ndugutura wi kijana uguo murathie uguo swagi metagwo swagi uguo murathie ni waririkana